Oh, yes. It is the second Friday Yes. of January 2026. 2026. Tariki kenda. I'm telling you. Yeah. Ino nayo ni weekend yegeriu. Gira ikeno na shamra. Ino ni ya kuraria egwazi atia. Ino ni ya gwicokaniriria nigetha maundu magikare wega. Yes, na ndakiona muthoni guku. Dona DJ witu etagwo Sesmo. DJ Sesmo. Graphics the Mukarino. Guku. Yes. Ndona na gitoerwa tu nihite maitho ndiramenya thino. Kana no nyamwe cito othenya mwire marathukagia that fast. Ici kiria baruti. Fireworks ndire chimba maitho. Tumeto menyerete baruti. Na ena ngua tarurite agitumaga. Ame kweno no menda mwirita angemwira ni uru muno mundu megwikira mifuto eno ya ciero ironeka mundu mera gukuonania ciero is becoming feminine. What a show. Is becoming feminine. Na rezi ane ile ismari ya uko na muthoni mzele no yako hola kana kazi atisia Mr. Walk ndupe hapa kombe kiriteki Gona muria muthoni athia na mbere ahorete ukirenda mucere na sausage ali vibrant riu nyonaga mucere na thabutha mucere na sausage what's wrong? Yes bwana Gitoero, how are you? Sijakuona kwa hii mwaka mpya uko namna gani wewe? Niko chonjo, niko gangari. Ukitaka confirm fafa akaenda unete na maitho meri. Wako na nigedali. Ukitaka confirm yeba sio hau. Adari yetu atiriri. Agri yera wawe. Meha ni magothoma kwa uguo le itara thoma ri. Ni magothoma nyamu ino. Ndi itara thoma ri. Maika. Totima. Mwe ukitaka guthie ri. Katari roraga thimu. Ni arorete tiari. Hau ni arorete. Arakamiga ko. Kuwa ugana wandikirwo manyamo macio ri. Ni wega and you know you are continuing to learning from your elders. Ndwage ningire ndwage cukia mai. Ikarire ihiga. Kandi rukururia rwiragwo rwitara. Rwatha karuria rwi riko ndiramenya ona ruo ni ruo next. In the process. Ndoria ekira macio na igatiriri. Ona ithiro ho tukirore. Atiri ndoke. No mathina mambagiriria mundu ahikania ndirakigura no ahikanirie. Kogo ndukira maitho wi mwana. Ndukira maitho wi mwana. Zamora ahikania. Ni maundu maria urona. Mundu koragwo ni kuona maingi. Ungikaigwa mundu akora ni kuona maingi waingira riu kihiko-ini. Macio maingi urona nimo matuma mundu ore maitho. How is your 2026? Iko chonjo. Sijakuona bwana. Niko na kuona tu kwa streets. Yes. Na ingia tu machumu yes. That's great. Napiga mbizi mara moja mara mbili. 2026 iko twarite atia? Nirambiririe wega. That's great. Yes. Abetie wega. Nyina atona hana atia? Ndaina kauru. Etagwo Ciro kana ni nyina aciro? Etagwo nyina aciro. Irajirite ndakora ngugeithia. Mugeithie muno. Arajiria ati ndari haha ri. No atumire ajenjie to mundu turi tatu. Exactly. Ona akiacenjio no mwire wira ucio arutaga ri. Mbeca icio ndakuhitwo muno. Mbeca cia kuohanya ni ti cia mucendo. Ti thako ni ciendaga kurirwo piu nigetha at least ri mukaumira. Mugeka atia? Mukaumira. Nikuo no nginya ikare ukimutaragiria uguo. No kamwiraga she's doing a wonderful job. No kimwira kwina mbeca cia nyota. She's qualified. It's coming. Yes. She's qualified. She told me usiniambia she's 24 aka 23. Yes, she's qualified. Esi nyota yoka kia budia miaka ni ukite ri. Yumothe yuma na Ikuru. Muthenya ukende igwire rari guku Nairobi. Riu ngwisia ni guka county yake ria. Ya Murang'a. Ya ni Murang'a. Inyumu Murang'a by the way. Then umwambie ni undu wa kwararamia na kwa dandamura biacara iyo utiga ndorugwe ndwakirorangagire nguo ndiragira na kwao ndugirite nguo asa mtati mutumia reke tuge atiriri riu horo ucio ti horo wa kwariria ha mitambo-ini reke we ni tukwaria ja tutie macio ti maundu ma public consumption Muziti maundu makaba ni njurenda muthoni igue guru ndiramenya uguo muthoni ndi atwikire ihiga riria ria tene ndiaregirwo ni yaki
Amareject nao magathi makenyitirira haria mundu nyitirira agoka kamwira They're the stepping stone. What kind of a statement is that? Aba mo ni goko goka garu harokire Sesmo na ngiteithika. Sesmo arigire we na mutumia na ciana igiri. Aya o. Ndahana ta inyuĩ mbikora. Matoire maithite muthoni. Muthoni agetuĩrĩria. Muthoni acoka kũmenya rĩ taon. Muthi yake. Acoka kũmenya mũndũ nĩ mũkora. Ũmamenya gotene. Ũmamenya gombere. Amenya kaingira ngari ekinyite egekinya mũthaigeta na kinya resa mbure. Nĩguo amenyaga kumbe ngari ĩno narĩ na thii yake. Nĩwega kũgĩa na ũguũrio tene. Kaguũrĩrio tene. Rĩu gũkũ ngĩrĩra goka igaga nĩ ithuĩ. Ithuĩ twakũria kotarĩ na maitho. Ithuĩ tũngĩamenyire atĩa? Nacio nĩ anake tũngĩmenya ũhoro wao atĩa? Rĩrĩa wathire kũingĩra Nissan ĩna thii aigĩrwo cabaca. Gatĩgaga gatagatĩ. Muthoni nĩareganaga na ũhoro ũcio mũno. Nĩ amũĩ ngwĩciria akiuma kwao nĩ ehĩtĩte. Na ngwĩciria gũkũ gũtirĩ mũndũ atoĩ tondũ njiguaga wamũgwetera mũndũ ũcio nĩ njũĩ. Twamũgweteire mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wanyambura haha ũkaga gũkũ. Ena rĩtwa rĩu rĩngĩ. Mũngai onake no mũhikanu. Aba Mũngai no ndĩmũteteretie haha. Nĩwĩkaga due diligence. Ũyũ gatarĩ DCI. Ndamũgũri wa mũgũnda mũgĩ. Ndohana Stacy ũratuĩkire hati broken. Nake nĩahĩtũkangĩire. He ũhoro ũcio. Ndoni ta kata ndeto ĩyo. Ya mũrataguo. Mwana ũcio no mwana wakwa. Rĩu muhe ũhoro wa what transpired over the holidays. Niĩ kĩrĩa ngwĩka ndikũmũcuka no kũripoti ngũripoti. Ndona nĩguo kwenda tũracukia mũndũ tũracuka. Ripoti ũrĩa kũrathire. Tondũ niĩ ndarĩ gũkũ. Ũhoro wa ma. Ndeto cia mari cicenjagia. Nĩ ndonire kĩinaino. Wekire ũguo ĩ. Yes. Man Simon akoretwo akiona Chef Gathemba agĩkua Stacy Fifi ndege. Fifi ndege. Rĩu Man Simon agĩũka akĩmũria akĩenda kũmenya makĩria. Makiuga gũkũ canjamũka rĩ andũ nĩ mahũragĩra endwa ao thimũ. Tũkĩambia na Man Simon. Tũkahe Gathemba akĩhũrĩra Stacy. Gathemba. Tea Master. Ahũrĩra Stacy rĩ. Stacy ya thimũ rĩ akiuga atĩ nake ethagwo rĩrĩa kweha. Koguo oire akĩmwĩta atĩa? Akĩmwĩta yarĩ sweet. Yarĩ babe. Yarĩ babe. Yes. Stacy agĩta Gathemba babe. Metanire babe. Ndeto. Arabu rĩu gũikaikara Gathemba rĩ agĩposti aingĩrĩrwo mũno haha nĩ Man Simon agĩthiĩ agĩposti mũirĩtu ũngĩ. Nĩgetha gũte ikinya gwĩtagwo gũte ikinya. Thikĩrĩria ũhoro. Nĩ gũte ikinya kana nĩ ũhoro wa ma. Haya aposti agĩcoka akiuga nĩ wa AI. Owe. Gathemba nĩwe ũkuga. Gathemba nowe ũkuga. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ Stacy nĩ mokaga show na Gathemba. Gathemba ndokire. Yes. Gathemba akĩrega gũka. Atĩrĩrĩ kaĩ kwĩna wabutĩra yako gũkũ Stacy orio rĩ akiuga atĩ nĩ kũhũthĩire nĩ etigĩrire. Gathemba nĩ etigĩrire matigoke gũcemania na Stacy nĩ ũndũ wa gũposti mũhiki ũngĩ. Rĩu Blue kai hau tũkinyĩtie hau no nĩ nyonete. No nĩ ndaiguire ũkĩra Stacy atĩrĩrĩ haha. Ahana mũndũ hati broken. Nĩ ndaiguire wa mwĩra ũguo. Ahana mũndũ ndiĩ kĩrĩa warorire ũkĩona. Ũkĩmwĩra ahana mũndũ hati broken. Off here. Ti off here. Onea. Onea akĩmwĩra kũringana na ũrĩa ndarĩ na gĩkeno kĩrĩa akoragwo nakĩo. Ũndũ ũcio nĩ ta mũhati breakire. Gũkorwo mũndũ agĩpostĩte mũndũ ũngĩ mbica-inĩ online. Na nĩ mathikĩrĩirie mũno na kuma macokanwo. Nĩ ũraigua matirĩ na chemistry. Matirĩ na vibe. There is no vibe. Ndĩracogera. Gathemba nake akwenda kwana atĩa. Rĩu rĩ. Waga Man Simon nĩarathũkia. Atĩrĩrĩ tondũ we warĩ gũkũ rĩ. Ũrenda gwĩtua nyakĩega rĩu. Warĩ gũkũ. Githĩ tiguo? Enda gũthondeka. We githĩ tiwe ndatigire haha mwĩna Stacy haha. Mũthenya ũcio. Yes. Was it on Friday or Saturday? It was on Saturday. Saturday ndamũtigire haha nake.
ono ngeria conversation cianyu ri they revolved around that and you really fixed that girl and ndaiguire nĩ atuĩka depressed yes na ngwĩciria ũhoro ũcio ona ũngĩrora nginya mbica iria iroyo gũkũ hĩndĩ ya kĩrĩa ndaroya gathemba wega ndaramũoya wega nĩkũhĩtũkĩria kamera agacokia nĩ aroka mũno mwena ũyũ rita rĩrĩ ũngĩrora nĩ aroka mũno hau ikarĩte tondũ ũyũ tondũ akĩrũgamaga harĩa nĩgetha akĩoya baby top nĩgetha oerwo hau nĩ ta thamĩte harĩa no ndacitwara-inĩra rĩu nĩkaba Mũthoni agĩtheme rĩu tondũ rĩu maithori macio no korwo nĩ mongĩrĩ namo you really need to be careful with these young men. Yes. Mũthoni aigire ndangĩhika Mũrang'a aigire ndangiuma Mũrang'a na ahike Mũrang'a ona na nĩ wega ĩkĩra mbaa yaku ĩthiĩ na kũu igũrũ na kũu kwa helicopter gũthiĩ na kũu ndingĩ ũranjĩrire wendaga ogora oguo thondeka hau ũraigire atĩa Yaugĩte arendaga Wanyama ndĩrenda Koech, the son name Koech, Kajwang, Kajwang, Kimani, mũndũ wambĩte na kei no ũndũ ũmwe mũndũ wambĩte na kei kũringana na Mũthoni rĩ Mũthoni hatirĩ handũ mangĩtwarana na gĩthomo gĩa gĩtowero gũtirĩ handũ mangĩtwarana atĩrĩrĩ she's very specific. Yes. Ndangĩenda andũ a tips very specific ndarenda andũ a tips ndarenda andũ a tips asa tips ona ndirarega is a nice school no nĩwamenya no ta ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ kũrĩa kwanyu thukuru nĩ cigana iria ciĩ ngumo kũrĩa Mũrang'a kũrĩa iria ciĩ ngumo nĩ rĩrĩ Mũrang'a High nĩ kũrĩ na Njiri nĩ kũrĩ Njiri yes na nĩ kũrĩ Ngararia Girls thank you icio rĩu ukaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ wa Mũrang'a na thukuru icio nĩ performaga wega no ndingĩthiĩ kũu ndũnaũra thukuru your personal preference you are getting it your personal preference Mũthoni kũringana na ũrĩa ndĩramũigua tondũ nĩ ndĩkĩmũthikagĩrĩria no ngĩrĩa ngĩte cumbĩ rĩ her bar is very high up there ndarenda mahakiri cia tips aca no ndinauga ũguo nĩ analysis ya Mansaimo ũguo Mũthoni tũrahũthĩkagia ndarabatara kũnjĩra ndarabatara Mũthoni maũndũ maingĩ mũno ũtarabatara ũnjĩre and I can see you can tell and I can tell yes maũndũ marĩa ũrokire na mohĩndĩ tũrarĩ gũkũ thi gũkũ hũrĩ na ndĩrakũigua conditions ndĩragũthikagĩrĩria rĩ and I can tell rĩu ngwĩciria we optics ciaku rĩ ciĩ nja wa nyũmba ĩno komwe mũndũ rĩu ta wĩra gũkarĩingagĩra gũkũ for any reason nginya mũthenya ũmwe wa interview disqualified kengarugire jirazi wazi cabaci mũthenya ndĩraruga cabaci wethi ũgathondeke maũndũ no kĩgeithania wambata kũrĩa igũrũ gatũgeithagia kũrĩa TV wakinya TV no gatũgeithagia mũthenya ndĩnjire tondũ nĩ kũruga cabaci rĩ rĩu ndĩrathiĩ ndĩmuonie kũruga cabaci na nĩ Friday Friday January mawĩra matikoragwo me igũrũ aca nĩ nyamũ no naigua ũgĩtwo kĩrabu atĩ ngagwĩkanga atĩa it's very hard January no tũgĩgũtũma harĩa kĩrĩa harĩa nĩ tũkwaria na kabeu ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũgetwo harĩa Mũigai-inĩ agakenia andũ kũu ona rendigũ wĩtwo kũu rĩu na nĩ free of charge gwĩkipa mbica nĩgetha kĩheo gĩtikore ona nĩgetha approve kũrĩ andũ arĩa me kũu mũndũ gĩkorwo na kawĩra no amwĩtĩre Januari ĩno exactly no wĩtĩrwo nĩhotaga gũthiĩ nyũmba na ũmenyerete irabu ona to ũkĩrware ndũkũrwara atĩ thiĩ rendigũ free of charge yes this is January akĩrĩ white cup ithatũ ũhoro ũcio thire tikama cia uma nacio ciaku ona ndi mara white cup ithatũ na gũthiaga kũruga cabaci kotara na kũhonokio kũu nĩ bangwo sawa sawa werwo atĩrĩrĩ nĩ wageithio ũmwĩra baba wa Ngarĩ nĩ director Kamau wa tips twageithĩka mũno nĩ twamũgeithia mũno no mwĩre atĩrĩrĩ gũkũ kwĩ mũndũ
Unachoma Masai Mo. Umwira goko kwe mundu na no akuma gicami. Kairo. Tinaenda kusoka muraga. Naenda Christian team. Aza, atiriri. Na mundu na helicopter, uragumukua na helicopter. Ada nyamwika go hau. Ndio ndio akigirwo. Ani ndamwirira mbekire tunyama. Helicopter ndikaragerirwo ninge ndikiyagikua. Aweke tunyama na nĩarutanĩirie mũno. Mũrĩre ũrĩa ararĩa acenjia. Nĩarutanĩirie. Nĩ mwĩranie maũndũ outright. Ndĩrathiĩ bata kũmweria na gũkũ na gũkũ. No nginya ngamwĩra Muthoni no ta mwana wakwa, so I have to tell you the truth. Yes. Aiko nĩguo ũrenda. Nawe wĩke o. Tondũ rĩu rĩ. Anake arĩa nao makĩrĩkuo nĩ mararora mũno. Aithirwo na Joyce Marake nĩ ekĩrĩte kĩo. Magere gacĩra kau. Ũngĩekirwo ũguo. Ũngĩekirwo ũguo. Atĩa. Mũngĩrarĩranĩra hamwe na Joyce wa mama. Kuigua mundu ati no mundu wanyona ni ahikanirie aikirie mutumia ora wamwikagira ati wa mukeragira nyeni ingo ni nyumurature na ngate tondu guku ni korigi ni nyumutura murura nake wacoka gwa aikirie mutumia ora umwikaga ati mukeragira nyeni kainoka kana kwenda kugeithania karuge chambo no nyambire geithanie gwitu yes na njokerie gakazi ni gakwa ngatho kari ko ninge getagwo Sharin Wangari yes arekite KCSE great aranyita A minor wonderful congratulations Sharin turiakanita family yes mwana ucio ni eguthinjirwo mwana ucio no nginya thinjirwo ni mwana ucio no nginya thinjirwo yes yeah timuicire mawega yes yeni great asante sana wege na weekend njega tungiona undu ni tugukuhurira angitukane gwacenjio ndungi tungiona undu tugukuhurira no rendi gora muigaini ri ni mahe wira hatire bara ko ni tukwaria ko twina tukiariria rendi go direct haha muigaini direct haha ende ndo gukiona ondo ni wega yes ndiye ndikamariria goro asante thank you yes god bless you I have a nice show thank you yes asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine getwo Man Simon nina ni njitagwo Katana ni kuhumuka turahumuka exactly asante sana